Gwega kure matuka tutu gardens tutigiaga buroti ta ithatu kana inya itigarite ni undu andu aria makigithagia gacoka gagithia gakiremererwo so no wega gugitigirira ati na wa kiingira thiine wa project yo igithira ni ko tiri haturiha matuka tutu gardens tutigia buroti igirika na ithatu kana inya itigarite so coffee few ni urahetukiririo ni matuka tutu gardens na urendaga kea kimwe kana igirika na ithatu kana inya ndigiaga buroti ithatu kana inya citigarite so kirio gwika ni kuhura thimu o riu tha ici ti rucio tha ici tondu ni muthenya guku Kenya na nigetha uhote kuona waga kuhura tha ici riwe matuka tutu gardens ni kuigwa tondu Saturday tugakorwo tukiarĩrĩria uhoro wa kindu tofauti completely so icon ni gugibatara ri gwenda woe kana uhure 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008 ndero thauti yakwa iri othe I don't understand why ndiyo nikira tumajirwo thauti yakwa iri othe I don't know why iri othe andu Ngai sauti iko sawa tani confirmira ikana thauti e sawa confirmira ikana thauti e sawa ngetha ndigakorwo ngiheana uhoro taraiguikana yes rutho watu roiga atia cameraman should be going through the comments kindly ngetha gakorwo confirm uko sawa kwa sauti kwangu iko sawa okay thank you good I got to sawa ndio mwanyita wakatutu kana gai aya thank you iko tu sawa leo ule guga he buroti ithatu kana inya itigarite kuria katutu gweko ni gucibatara no kuhura thimu gutukira 0729 870 822 0729 870 822 na of course igetigarite residential buroti ithatu kana inya I confuse ni urari muhetukirire na ni uraiguite fiu ni twagwika uru ni kunina project iyo tondu Saturday tugakorwo tukihiruguria project njero gweko ni urendaga piu tingiaga buroti ta inya itigarite 0798 008 008 uka inbox yakwa tha ici njira baruthi nona hau hatigarite nengere mwe kana igiri kana uhurire director Mr Kahura 0729 870 822 orocio korore mwega kimenyithia kia muico tutanaingira igamenyithio ni Farothi Studios ati kwina package irathie na mbere offer irathie na mbere ya family ya bica 10 na ciringi 2000 gwa Farothi Studios kwina offer irathie na mbere ya family na dino iga individual ndoiga ya family bica 10 na ciringi 2000 ni offer irathie na mbere uhoro makiria hura 0718 443333 ati gwa Farothi Studios kwina offer irathie na mbere ya family bica 10 na ciringi 2000 ukuhura 0718 443333 kana umacerere haria Social Estate Gate C house number 377 thutha wa Shujaa Moro a few meters kuma Mama Lucy Hospital kana Greenspan Mall kana B Center we ukinyeta hau si umefika tayari na ohoge kuririkania haina mugunda uria wa haria Kikope aikoni ukubatara wa eke mwa wa ciringi milioni 3 we hau barabara-ini mugunda mwega muno kilomita 3.5 kuma Kikope haria ogwo highway-ini uingire thiine mugunda wa eka ngima ukiendio milioni 3 waiguite kukungita ku no eka ngima ina broti cigana ina broti 8 weheria barabara wona mugwanja riu ungenda horo makiria 0798 008 008 0798 008 008 aikoni kwenda ikeo na ciringi milioni 3 na ni hando prime na hando ngiaka mukawa tondu ri elementator ritiri haraihu 0798 008 008 thank you so much miri center bataro rori where are your studios cito cie kuria cie guku ona ndakunda kugwetera hau nicio nguga cie Social Estate Gate C house number 377 na ngamenyithio bookings cia December no hindi irathie na mbere ke book mondo witu orocio korwo ni turekordaga nyimbo kweli ni tukwambia kurekondi nyimbo ica ikuhi nigetha orocio korwo mwega riu ri ke tuingire to the business of the day nigetha
Mugeni wakwe haha. Riu ndie kana ni kurakara arakarite kana ni gukena kana ni gwita atindaga kahi ni undu wa mathaa ma ranji. Riu Naomi, kwaro atia? Tikuru. Uko sawa? Ndimwaga. That's good. Ukoretwo hana atia Naomi? Tutiregaine. Ndirio sawa. Kamuracinire thukuru yanyu nikio wi mucii? Sawa. Ndoire wakota gukone cukuru muracinire nikio wi mucii? Aca. Muticinite cukuru inyui? Muticinite? Aca. Yanyu no irathomwo? No irathomwo. All right. Okay, thank you. Okay, thank you so much. Riu pole, no ha mundu aje I look confused. Aki serious. Ne amani confused. Ne behind the scene kwa ni confused. Ndi ndero gutire thauti ri. Riu ndatukanirwo tondu riu uria ngugaga njikurukite. No imagine ngari ikurukite mu ikurukiriro-ini kinya gatagati ikirwo break yo rimwe. Na nego ikurukira ikuruka. Ona ndu ngituka confused. Yeah. Unaambiaga mtu vibaya, you look confused. Si hata ungesikiza hapo uone chenye kimeni confused. Ai Jehova, oi. Ai viruti horo. Leo ule Naomi. Kachoka kwa Naomi. Before I look confused again. Media morali wa Farothi wa Thayo TV na kamera ino. Tambĩrĩria hau. Ndakugeithia morali Farothi TV. Na thauti yaku ĩthĩ, anĩrĩra, nĩ kwanĩrĩra. Ndakugeithia morali wa Farothi TV. Ndirio kwa wega na ndi mwega. Okay. Yeah. That's so nice. Ukoretwo ku? Mwena wa Karatina. Haya, Karatina. Ndagutigire kundu gwitagwo kwihota. Okay, ni Ndaimire. No imire? Okay. Riu ri. Twi haha na muthikiriria ndamwirite ni hari undu urathie na mbere tondu ni ngiteithia mundu ni nyenda gukorwo ndi frank na nyenda gukorwo ndi transparent tondu no mbeca icio ti ciakwa ndina mbia ciaku no ti ciakwa ona ngirathire handu hiwitwo ni channel wengi uge Farothi ni aregire na mbia ciakwa ngwiciria ni ngirokire na njuge ti ciakwa na ti ciaku ni andu aria maheanire na maheanaga na gitumi uguo na handu ika na mbia ciaku muno ri na hari uria ciari ciike na itire ireka ri ndirona ni wega uke ene mbia ni waya itiguo nio maheanire mbia na ne moragia atiriri Naomi ri twatigire mwatwira ni arathie cukuru na nginya mugituo ni amwathie Njeri muthwa-ine girls na agitikirwo katarathoma ni njurikio ciuria nyingi muno no ndona guka gwaku ni kugukuhuthiria horo tondu ni gwikoretwo na to issues tuingi muno makiria na tondu we wi haha ri ni Grace Mwangi Farothi you look confused. Sikiza hapo mbele ujue kwa nini nilikuwa nimechanganyikiwa. Sina ka nilikuwa riu nitwagithire tugithie Njeri na tugikirora maundu maigana ona na tukiona cukuru na tugicoka andu magieterera kuhingwo na gukihingwo twari tucoke after kwahingwo arutwo makihingura niguo twari tuku admit. That was, is it October or September? September. Tulinete hinda riu riothe ndio tari October 15. October 15. So na October 15 igigikinya before October 15 gwake na 14th na 14 niguo twari tuthi tugakigura indo nigetha tukurokie cukuru mweri 15 October no gutiahanikire riu ri na andu ni meterire kuigua gitumi kire gitumite Naomi akorwo atari cukuru na akorwo atari gwa sponsor kuria twamutigite twatigire woyo na mutumia mwega muno na kiuga ni uri ikaraga gwake na kiria giothe uriendaga ugukorwo wi mwana wake agutweta ta last born. So kuma hau riu andu ni magikoretwo matekwa understand niki giathire na mbere niguo riu ri ta njira atiriri Naomi na nigwenda wawire andu aya ma nie ni gwakire mweri 14 na gwake mweri 14 ni ndahurire sponsor waku I mean uria waikara gwake utuko ucio ngimera ni ngwenda Naomi rucio rucini oketene nigetha tugetha indo cia kumu admit cukuru tondu wahanaga tora admit ringi ngiona mundu etitio atrasi ri na dictionary na bible ri menya mundu ucio nita kujoin ara join cukuru ringi twetwo cigure mweri 14 nigetha by 15 thukiroke cukuru nego na sponsor kijira hatina thina
Naomi ni eguka na muthi mugure indo na tugigutware cukuru niguo riu ri twathie kana ndahurira sponsor ri rucini ngikukuhurira thimu na ngiamba ngihurira sponsor akinjira no waima nawe ukinjira winjira ukite niguo na ngikiheana contact area wakinya town ukwamukirwo before nginyite ri ni ugukorwo ukigurirwo indo niguo na ngikiheana contact na ni kuma hu nduire thimu yakwa ringi ni makana ni maheni nduire thimu yakwa ringi na until kiho actually ndacokire gukuhurira I think later ngihurira sponsor waku ngimwira riu ni mundu gwitwo Naomi thimu yakwa ndarera njoera na riu rucio niguo togo guthie cukuru ngiamba gutukana ngirigwo ngwika atia sponsor agicoka akindumira message later on in the day gwicino wamutumire message ukimwira no acokia ngatho ndika ndina message yo ndienda go paraphrase message ya mundu akono ndimione ndore ndike kana ndumire na beno kana wege hena bako na ya Airtel tigo ndika nda message vile kana rio haha ngoda thome uria ndu wa forward message yo ndikaye kuyugira message yakwa ndamenya na berio haha kedameshake ici kuna berio let me check roho muthikiriria twethe message yo ngetha tuhote guthii twi kiongo kimwe kana mehurire njogo nimero ya thimu ino no ndamesavete good ndamiona haha gopudia na message yo 07 good iko hapa wamwandikire atiriri mom thanks for hosting me all that time but sorry to say sitaki shule etigo wamwandikire niwe wandikire kana mundu ngo afordire niwe wandikire na niwe ithuĩ twarire ndi gugutwara cukuru yes riu ithuĩ twatiganĩire hau ngĩrigwo wa mbere wa nikigatuma hihi wĩigwe tutarenda cukuru na no amenya twagithiĩte na tugetha tukahũthĩra nginya maguta na no niĩ ndirihagia mũndũ ngĩthiĩ mĩhang'o yothe nginya gwĩkĩra ngari maguta plus ona no ndionekanaga I think duration twikanĩte na no ndionekanaga so nona ndakuhire muthenya mugima gugutwara cukuru nginya Njeri ngĩeheria maũndũ marĩa mothe ndarĩ njĩke muthenya ũcio rĩu rĩ tondũ wĩ haha rĩ ndũgĩtwĩre nĩkĩ kĩu hihi kĩngĩtũcũngĩrĩria kuga ndukwenda cukuru Abraham ndĩrĩ na nĩtwagĩbangĩte nĩ no kiuga wĩ okay na tũgĩthiĩ nginya kũrĩa cukuru kwanyu kũrĩa wathomagira tukioya document ciothe ona ndĩna cio gũkũ okay twacoka mũciĩ rĩ after twaima kĩrĩa cukuru rĩ ndageririe revise-aga ndarevise rĩ ngona ndiranyitia kĩndũ ngona maũndũ mo mararicall mũtwe-inĩ wakwa so ngeremwo nĩ kwĩra mũndũ na kana ũũ so muthenya ũcio wa kũgũra indo rĩ niĩ ngĩthiĩ taũni ngĩikara meciria macio matiokĩte ndathire ngĩikara handũ ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ cukuru rũciũ rĩ na ndiranyitia kĩndũ rĩ ndingĩhota kũnyitia piu so nikio ndonire ndikuoya thimũ
Riu nikio giatumira wa kunjoya na thimo. Haya, gwa sponsor na kuori. Waimire muthenya ucio twari tuitukagura indo. Wakiumire niki onokorwo ni ungiakimenya ndurenda cukuru ino na gitumi hi kana kihoto gia kuma kou tondu imagine mundu ucio ni arutire guikara nawe na guguteithia. Ngimire ntondu guthi gitumi giatumire ume. Uguo wonire ndukwenda cukuru na ndukwenda guikara kou. Okay, ndonire ndacoka na nĩ tondũ ndaiga ũguo rĩ ta hihi ũkũringĩrĩrio thiĩ cukuru. Okay. Rĩu rĩ andũ a Ngai rĩmwe nĩ ndukanagĩrwo na ngaganja na nĩkĩo rĩmwe njũkaga ndĩna mbia cia Naomi nĩndatigĩtwo na ciringi 130 na rĩu nĩ 129 tondũ he ngiri ndĩragũtũmĩire nĩgetha wone fare ũke nĩgetha niĩ ndĩmũrehere case yake muge ũrĩa mũkwenda twĩke na mbia icio. Actually ndĩrarĩ transfer mbeca icio kũrĩ mũthuri ũrĩa wĩna hania no ndĩga ndigũci transfer tondũ mbeca icio ti ciakwa inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheanire. Ndĩroiga mũni advice rĩu rĩ we mũndũ gwĩtwo Naomi. Haya no wĩgire ndũkwenda cukuru tondũ nĩigua gĩthomo gĩtiraingĩra na nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 ũkĩona hihi ũgũcoka form 2 ti kaũndũ kega na gĩthomo gĩtiraingĩra. How old are you? 18. Wĩna mĩaka 18. Haya number 2 ona mũndũ ndũngĩkiugire atĩrĩrĩ tondũ gĩthomo nĩ kĩarema ĩ tũkũigire biacara rĩu nĩguo ngĩakiugire nĩgetha rĩrĩ at least ũheane alternative uge atĩrĩ gĩthomo barũthi ndĩronia gĩtingĩingĩra ĩ tondũ hatihota ningĩ ũthiĩ cukuru ũthiĩ ũgacine ndwahota gũthiĩ cukuru ũthiĩ ũgacine tondũ ndũrakĩenda gĩthomo nona. So rĩu rĩ Naomi nĩ arĩirio indo arangĩirio nĩ andũ. Naomi nĩ akĩtwo nĩ tũgeretie kũmwĩka nginya counseling na njĩra ciothe. Ũguo ahoro wa Naomi kwarĩrio ndigwĩciria he mũndũ nĩ warĩirio nĩ Cifo ũrĩa ũrĩikana na sister yaku, nĩ warĩirio nĩ principal wa Mũthũa-inĩ Girls, nĩ warĩirio nĩ mũtumia ũcio kũu ũraikaraga, nĩ ngwarĩirie na nĩ warĩirio nĩ andũ kadhaa. Ũgĩkorwo nĩ ũhoro wa kwarĩrio unless ũkorwo maũndũ makwanyu nĩ maragũkua mũno no ugire ũguo no ithuĩ nĩ tũrutĩte part itũ ya gũkwarĩria na nĩkĩo wakinyĩte handũ nginya ũkũiga wĩ interested na gũthoma tiguo. So rĩu rĩkĩũria nĩ kĩmwe andũ a Ngai kĩrĩa gĩatũma tũke haha ngwendaga Naomi we mwenyewe oige arenda atĩa arĩa nao maheanire mbeca moige mekwenda atĩa na mbia ciao. Ithuĩ kau ti kaũndũ kahũthũ nĩgetha rĩrĩ ndiye gũikara na mbia cianyu tondũ ndiendete gũikara na mbia cia andũ mũno nĩgetha tũmenye mbeca icio gũthiĩ. Mbeca icio ti ciaku ũguo ndingĩcihũthĩra na ndururu. Mbeca icio ciarĩ ciaku na ciarĩ citigĩrĩre atĩ maũndũ maku ma gĩthomo nĩ moka wega nĩguo na kwarĩ nginya na sponsor werutĩire gũgũthomithia nĩ ũraririkana. Rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ we ũkwenda twĩke atĩa. Aya na waya me haha rĩ na otha atĩ ndũrenda cukuru rĩ moige mekwenda atĩa na mbeca icio. Niĩ mwanjĩra ndĩmũnengere ngũnyita ciothe ndĩmwĩreke. Mwanjĩra mũigire wĩra ngũnyita ndĩmũigire wĩra ndĩmwĩre ikara ho. Haya mwaiga cithiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũguo noguo ngwĩka. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai ndũĩ no inyuĩ njũkaga haha ngakaĩra mũkwenda njĩke atĩa na mbeca icio. Hena ciringi 129 itigarĩte mũkwenda njĩke atĩa na mbeca icio na nĩkĩo ndoka haha na Naomi nĩgetha we mwenyewe yugire ndikeragwo nĩ ndamũrire ndagathiĩ cukuru arĩ mbia kana ndikeragwo we mwenyewe no waigua scenario ĩrĩa yarĩ ho akinyira handũ nginya mũthenya ũcio ndoire thimũ na akiona acoka gwa sponsor hihi ahota kũringĩrĩrio gũthiĩ cukuru no we nĩ aigua biũ ndarĩ comfortable na gũthiĩ cukuru. We were very much ready actually na ndeo hothete thikũ icio igĩrĩ mũthenya wa kũgũra indo na mũthenya wa gũthiĩ cukuru nĩ ndaciheanĩte na ngeheria maũndũ marĩa mangĩ mothe njĩkaga. So yes no bahati ĩrĩa iho na ndĩmwĩre nowadays nditeng'eraga gwĩka ũndũ tondũ nĩ ndonete kĩrĩa gĩatũmĩte Naomi ngwĩte the 14th day ngĩmenya tũraroka rũciũ cukuru ndiendaga kũgũra indo icio tene gũtuĩke atĩ ndũgũthiĩ cukuru wanyita nĩkĩo ndandireithirie ngiuga tũkũgũra mũthenya ũcio wa 14th gũkĩra ũko 15th. Ũguo I'll be very strict na actually kesi iria rĩu ndĩfokasaga nacio na ndĩrerire andũ
nĩ kesi cia ndwari ũratwara mũndũ thibitarĩ ũkamenya mũndũ ũcio nĩ ndwari ĩramũgia, kana kesi cia kũheana wheelchair. Na thengiũ mũno kũrĩ mũtumia ũrĩa ũranjĩnia kũnidonatĩra wheelchair 5 hwaĩ. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Kesi cingĩ ciothe nĩ ngũgeria gũci avoid with one reason. Tarĩu rĩ Naomi twendaga gũthomithia nĩguo? No rĩu rĩ nĩ warega gũthoma kana waigua we ndũrĩ comfortable nĩ ũndũ wa maũndũ ma kwanyu mũciĩ nĩ marakũgia, ũguo wathiĩ cukuru ndũrĩ kĩndũ ũrĩ performaga tondũ nĩ ũreciria ũhoro wa kwanyu. No nĩwona mbeca ici rĩ cikĩrĩ ho na ciarutĩtwo nĩ andũ nĩgetha ũthome. Wanyita? So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, mũirĩtu nĩ akinyĩtie mĩaka 18 na rĩu ndarĩ comfortable na gũcoka cukuru tondũ ndarĩ kĩndũ aranyita, areciria ũhoro wa mami wao. Mũkwenda twĩke atĩa? Mbeca nĩ cianyu na nĩ ndamwĩtĩrie, ciahoti hũthĩre ngiri 129 tondũ ngiri ndĩramũtumia nĩ yokire nayo, ngiri 129 mũkwenda ciĩkwo atĩa? Naomi haha. Sawa sawa? Ndĩrona kwĩna meciria ma andũ aingĩ gũkũ, meciria pia mtu wako na shida, she should say something else, not here. Students as old as 20 years bado wako shule but she's regret later. Kasatka form 4 is very important. Tugea koiga no asiweke business juu she's not straight for Naomi Kairiti, you are too young. Haya, which course would she want? Tugea koiga asema ni course gani anataka alipiwe aende. Help her mother for legal process and her 4-year-old in prison. Na 4-year-old nĩ oimire, nĩ wega to confirm kana karĩa karĩ kanini nĩ karutirwo tondũ mĩaka yako nĩ yakinyĩte ya kuma njera, tũgaikara na mamu wao njera tũgakĩrĩ kanini, ũguo kau nĩ karutirwo na gagĩtwarwo gwa tatawe, so kau nĩ koimire. Haya, number 3, ũhoro wa legal process nĩ twageririe kũ avoid mũno tondũ twakinyire tũkĩyũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte mamu wao aikare mĩaka ĩyo na ithuĩ tũtiũĩ. Na koguo rĩ tutingĩenda kũingĩrĩra mũno, hata angiumĩra tu mũndũ we mwenyewe ũkwenda kũmateithia on his own kana on her own, ithuĩ tũtingĩenda kũingĩrĩra mũno cira tondũ tũtiũĩ ũrĩa gwathire, tũtiũĩ nũ ũraria magatagatĩ ka family arĩa moragirwo na aya gwĩtuĩka nĩo moraganire, tũtiũĩ ithuĩ, ũguo tũtingĩenda kũingĩra na hau kĩrĩa kĩrĩa twambire kũrũgamia. I don't blame her, maybe akona kitu inamsumbua but better aseme. Kwena maundu maingĩ mũno ndirerwo gũkũ. Girl, si kuchangia but believe me you will come to regret. It seems fine now but later matures through experience, I'm telling you. Haya, ambao tigane na Naomi ya kwenda kuoholithio. Ni mi simjudge please, kutokuwa na wazazi ni ngumu. Okay, asome course juu hizo ndio tulipeana zake. Ule mzee apelekwe hospitali, Naomi apelekwe course, pesa ipe mwenye shida. Don't give her money, please ask her what her next move and what help she wants. Anaishi wapi na anaishi na nani? Ciũria iria ciũrĩtio haha nĩ ta ngiri ĩmwe. Rĩu rĩ, will we agree na ũrĩa mũkwenda twĩke na mbeca ici? Naomi, tareke nyambe ngũrie we rĩ, rĩrĩa wecirie ndũkũingĩra cukuru rĩ, nĩkĩ gĩokire hakiri-inĩ ciaku kana tondũ icio ũraikara kwa mũrata waku kũrĩa woimĩte Karatina? Of course ũikarĩte kuona nĩ njĩra ndũikaire na njĩra njega. Ndikwenda kuga ũguo tondũ hihi no akorwo akĩrorera, but gũtirĩ mũndũ wĩikaraga kwa mũrata we agakorwo hihi comfortable ũrĩa angĩenda gũikara nĩguo. So we wĩcirĩtie atĩa? Kana nĩ ũgũthiĩ Saudi Arabia ũgathũkũme? Ndio wena miaka 18 wena kĩbande? Ndũkwenda gũthiĩ Saudi Arabia? Ũkwenda atĩa? Ingĩenda njigĩrwo biacara hotage kũhe my mama. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, relationship yaku na your mom ikinyĩte ha, that maita maingĩ ũgwetagĩra your mom ona after gwĩkwo counseling no ũragweta your mom. Nĩwe affectaga mwĩkĩre waku wa maũndũ, ũkona ndũngĩhota gũconcentrate na ũndũ your mom arĩ kũrĩa. Nĩ ũhoro ũcio wake ũkũhutagia mũno ũkona ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na ĩtũ ona twakũigĩra biacara rĩ still yahota. Nĩ nyonaga nĩ wendete gũthiĩ kũng'etia your mom mũno. Does it mean nĩwona nĩ arabatara gũikara akĩng'etangagio ũndũ ũcio ũgakũhutia? Na nĩkĩo ndĩra tũteithanie andũ aitũ haha tũmenye atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa
Kana no agiria na boyfriend Naomi uragiria ucoke cukuru? No ngawe murito? Aca. Aya. We, ai, leo ni kugumu. Muthi. Ndoe kire gitumire njuke haha andu itu. Mbeca ici ni cianyu ti ciakwa. Na twaciathire turi eri uguo na inyui. Uguo inyu ni nyumu kuga uria mukwenda twike. To no nginya tume haha na nja. Believe it or not, we have to get an answer from this point. We have to. Ni ndikwenda guikara na mbeca cianyu muno itari undu ireka. Yes. Andu mariga ndungihotana na biashara. Stress icio bado gucitwara biashara-ini na makoiga wi munini kuigirwo biashara. We urona ni atia wega. Apart from biashara niki kingi ureciria? Course. Course. Course ndui no cukuru. Ndia thombe tumangiri haha. Umenye kothi no cukuru na ni urabatara attention. You getherwo wira. Tondu riri I would prefer wetherwo wira rather than kuigirwo wira. Tondu wona wetherwo wira ri ni ukwamba kugia na exposure na experience. Uyuka kuiga waku ri because umuthi ona ungetherwo wira uri hagwo ri no ukuhota guteithia mami wanyu. Tondu thina waku ire ti mami wanyu. Itiguteithia mami wanyu. Ari o rumande. Niki abataraga ekuria thiini maybe o mweri. Indo cia tathabuni tissue uguo. Herani wa Njiro tutingiamba kurehe sister yake haha to sister yake ikaragwa cibo na tutikwenda ningi kumu expose nawe cukuru tutingienda kumu expose maundu-ini maya nawe cukuru reke ambe athome indari form 4 reke ambe arikie kigeranio tutingienda kumu expose maundu-ini maya twambie kumutanga no nite Jugusha I prefer course tera macharia atafutiwe job jigwa wero no business for Naomi hawezi ndangihota biashara ni etherwo wira mbeca ndakaheo ende kazi Irene Maina the other sisters ekwa cifo uria wike fira ngwicindo arumireire nikuo athomithagirio nikuo athomithagirio ni cifo moko-ini mega ma cifo ne form 4 ni kurikia rorete kurikia mami wao ndohetwo ndari arohwo erumande ndari aratuirwo na ikarite rumande miaka 4 no 3 uyu ni wa gatatu miaka 3 okay miaka 3 so ndari aratuirwo tutiwe niki so yeah nyathie kothi wa ama akona ball akue open no tuwirire haha aca ndire aya arudi shule she's still young. She seems not at peace psychologically. What if her mom is assisted with what she requires, then she will be okay. Kama masomo haingi course ndio wow leo ule tweke ati andu aitu de haha ni de na bia cia nyugiri 129 ndiwe ndicinengere u kana nengere Naomi kana iteithia mundu ungi kana tuciike atia riu ri ndeithiai tondu ndithie na mbere na wikara na mbeca icio na ikio ndiramwitire ndiramwira riu mbeca icio cianyu ni njikarie nacio muno ni bataire kumenya the way forward to cingiahothekire hindi iyo turaingi muingiragia cukuru riu tuciike atia tuciike atia na nguria kiuria kihuthu muno nguria kiuria kihuthu muno ni mukwenda arihirwo kothi agathome na ndireciria ona ngiuragia kiuria kiuri ndireciria Naomi ni ukuhota guthie kothi no kothi no kirathi okay iconic kothi wenda kothi iriku ya juire beauty wenda kothi ya beauty ni mugwiciria kothi yo ya beauty no arihirwo na ahote gwika no riu kiuria urikaraga kuna ndoimire gwa sponsor waku tondu na megutiri andu atia gukurihira nyumba a gukuheaga irio na no imire gwa sponsor okay for now he wira
ndiraruta wa kwandikwo waruta wira wa muthemba uriko wa mukawa restaurant ku Karatina ureho mbia cigana kana ki muthenya asha 9k ngiri kenda we comfortable nacio yeah I'm okay yeah uguo ni ukwenda guikara wira-ini ucio mbeca icio kwenda twike atia tuciheana kwi mundu ungi urabatara menya Njeri ukuga niyo tukuhuthira ukwenda guikara mukawa-ini kana urihirwo kothi iyo ya beauty kana mbeca ici tuciheane cithie kwi mundu ungi urabatara tukwina ndina andu aingi muno mera-ini ni marabatara uteithio a lot of people angiona ndi maholdete oguo mahuragira ngamera horera iyo hanini turikia kesi ici ingi tucoke tuke kuri inyui ndihirwo kothi kothi iyo ya Njeri andu aria njui aingi mathomithanagia Njeri kothi ndiukaga Karatina gukire cukuru ta icio na ndiu cirihagio mbia cigana kothi cia Njeri na ni ibataraga guthoma kahinda we kothi cia Njeri ndeci ni ibataraga guthomerwo kahinda we I think from 6 months and so guthie na iguru riu ri ni mureciria kana ni mukwenda arihirwo kothi ya Njeri ni mukwenda arihirwo kothi ya Njeri Nancy Njeri, she can't make decisions akibarothi. No, she must make decisions. Muturire uyu no nginya hote gutua matua mundu gwitwo Njeri witu. Wale mwana gutua matua maica ni maritu. Tari no ore mwana gutua matua ma mbeca uge kana ni kwenda mbeca kana ndukwenda. Matua no nginya hote gutua. Otherwise muturire uyu wale mwana gutua matua maica megukwo maritu. Megwe Eunice, for this girl needs to go back to school. Tutingimu force. Imagine tutingimu force. Mundu akuga ndarenda cukuru umenye ona athie ndari performaga na hota guthi gucina cukuru. Ndega gucina tondu wa riri. Andu acio ingi macina cukuru mundu ucio ndakona interest ya mathomo. Naomi ndina mogithie cukuru ri uguthie ithako niguo kana maheni. Tondu eko ndarenda cukuru ri ndeguthie gutwika serious. Na so nikio itarenda go force. Ria Njeri ndarenda gucoka cukuru igire nie ndi kumu force tondu it is all about kwiyendera uge uri urenda. Kothi ya Njeri ne mbia cigana ta Njirai tondu ndiona andu aingi makiuga aperekwe course andu aria maroiga aperekwe course taugirai haha we urenda atwarwo kothi ya Njeri ugira haha kama unataka apelekwe course ya nywele semea hapa kama unataka atafutiwe kazi semea hapa kama unataka hiyo pesa itransferiwa kwa mtu mwingine semea hapa tukuja jina message iria mugutuma tondu he mundu ga course iko na too much expenses I know that kothi na expenses nyingi tondu one agithoma menye ndari wira he kuria rikaraga kiria ririaga na fare ya guthie na gucoka so I understand now of course he indo magurithagio so mwirinde muko mwirinde kuongerera mbeca kungikinya ni gugubatarwo indo icio ciothe nigetha githomo na ningi githomo kitu tingihota nginya gukiriha kothi icio I mean mieri yo yothe niki itungiriha mieri yo yothe acoke aregere gatagati tondu no wega uko na reciria tutari ko ndathire na ngiriha cukuru ri no na mbeca icio tutingira cokerio cingirona irio nguo already akona kazi Farodhi aya thank you Viji Alice Nyoka vi aende course Lintoto alipiwe course Gladys Kagundo apelekwe acha apelekwe course Lizams hata course atachoma mlipie beauty course gucina college aende job kothi iyo ndero ni 6 to 9 months Nanze Mwaura ai no way uga uri urenda Nanze Mwaura nigetha tuhuthirwo tumenye the way forward she can continue working huyu aende shule nowadays is not about grades alipiwe miezi 3 give her time fast afikiria we hatuna time hakuna ndamwirite baidie kurite wecirie uri urenda tungiuga time ri nie ndienda gwikara na mbia ciene tu njetagia mbeca nigetha iteithie
wacha aendelee na hiyo kazi ya hoteli. Kuna kubuy braids, wigs, mdoli na vitu mingi. Cost ni kitu 30k, then weekend atakuwa anapata haso. Kothi tajiri mundu ni athukumaga na blow dry. Aeke beauty shop, aendelee na kazi, aende course. Nyeri kuna shule ya beauty inaitwa tunataka Karatina, si Nyeri. Turenda Karatina, tutirenda thie Nyeri tondu feo ya Nyeri no iriumaga ku. Haya, andu aria ingi ni aria othe aingi ni aria ndona makiaria horo wa kothi. Aiko producer wako ndio kana rathoma message icio. Andu aria ingi ni aria marenda atwarwo kothi. So riu nguria kiuria giki nigetha no manerie na ciuria ta igiri uguo. Ni mwetekira atwarwo kothi ya beauty? Yes or no? Ajio ni ogwenda. Ni mwetekira atwarwo kothi ya beauty? Yes or no? Atwarwo kana atige gutwarwo? Gatuigire gwe kiuria kiu kingi. Haya, to andu aria ingi ndaiga mundu anjire yes or no period. To andu aria ingi ndona mauga atwarwo kothi, ungirwa message icio ni ukona andu aria ingi moiga atwarwo kothi. Angi makoiga endelee na kazi. Haya, yes, no, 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 yes. Ndeciria yes ni ciaingĩha gũkĩra no. Ungirwa ni ukuona yes ni nyingi kuri no. Yes ni cio nyingi kuri no. Korwo no ungetia hau ni ukuona. Riu ri haya. Ni twakiuga yes. Akirihirwo beauty. Beauty ri. Karatina ni thukuru uriku wa beauty. No riu kiuria Naomi. Nguma hathi Karatina ngwethere thukuru ya beauty. Ucoke uregere gatagati. Toria ndoimire ha ngithie muthoi-ini Girls. Tukihuthira muthenya mugima na maguta na expenses iria ingi ciothe ucoke urege. Kiuria. Kothi icio cia beauty ri. Akorwo igubatara grade ri. Tugwika atĩa na ndwina certificate ya form 4? Kothi cia beauty ni ibataranagia mundu akorwo na certificate ya form 4. Tajirai. Riana, Farothi, be careful. You don't come to regret. Asa ndirenda muge uguo mundu gwitwo Riana. Ndirenda uge twike atia. I have been so careful na tondu ndirenda kurigireti ri nikio ndoka kumuria. Riu ruginjira ati be careful so that you will not come to regret. Njira tugwika atia. Niguo turarireria haha tugwika atia. Sawa? Na ndikerwo ndigwo na mbeca. Ndirenda handu ngutigwo na mbia ati ni ndiri ha nyumba kana maundu maria mangiaca. Hau ndirenda ona hanini. Anyway, uri kuligana na ndona haha ri. Nimekwambia hata maliza course. Farothi wacha afanye kazi kwanza. Wangapi wanasema afanye kazi kwanza? Niga na maroiga arute tondu beauty ndo ni yahurwo muno. Okay. Naomi, ndina wasiwasi mwingi na college. Imagine. Personally ndina wasiwasi. Tondu akorwo ni turariho menye turariha kothi yothe. Turariho uregeri no ukambure monenie. Niguo. Nenie ngambure mo. Katutangiamba uthie na mbere na wira i. No besi tu ci transfer kundu kungi akorwo ni ta kwi mundu gwitwo ucio murwaru. Ungikonekana we serious na wira ri. Mundu nikio kia mundu nikio kiugaga. Wonekana we serious ri.
nĩ tũgoka haha twĩre andũ matũhe mbeca rĩu nĩ wonekana wĩ serious nĩ ũkwenda gũthoma nĩ no ũtwarwo kothi niĩ ndĩrona wambe ũthiĩ na mbere na wĩra akoni ndĩrorio ndĩrona wambe ũthiĩ na wĩra wĩra nĩ ũgũgũteithia kũhota kũmenya in the next 3 months kana 6 months tondũ tarĩu rĩngĩ ũgĩthiĩ tondũ nĩ njũĩ no ũragĩcera na imwana na kũu ũgĩenda na wĩ kothi-inĩ na kothi ĩno nĩ andũ mararĩha no ciandũ nĩ magakena matigakena nĩguo kũthangĩmba ũrute wĩra-ĩ waruta wĩra-rĩ mbeca ici twambe tũci transfer kwĩ mũrwaru twatũiguithanĩria hau ndũkanoige nĩ barothi waregire na mbia ciaku ici ti ciakwa ũguo ndingĩrega nacio nĩguo ciambe transfer kwĩ mũndũ ũngĩ mũrwaru kũngĩkinya nĩ tuona nĩ ũra perform wega kũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa ũgũkorwo nĩguo ata please hii pesa ilikuwa ya huyu msichana please help her Karo Ajiro we have been in the process ya gũteithia kitu tiga kũritũhia maũndũ tũkoretwo twĩ process-inĩ ya kũmũteithia na ciarĩ cia kũrĩha cukuru na nona ndarenda gũthoma cukuru ndarenda gũthiĩ cukuru so tũtingĩtũra handũ hamwe it has been quite some time ũguo no nginya tume haha na conclusion no nginya tume haha na conclusion sawa we have no choice so ithe ndũgĩ comfortable na wĩra ũcio ũraruta si uko comfortable na hiyo kazi unafanya so why don't tuambe tũgũthimĩre barothi keep the money first hapana we Naomi njũgũna hapana ũmenye ndĩrateithia andũ aingĩ so ndingĩenda gũikara na mbeca ici kwa ihinda iraya mũno nĩkĩo gĩtũmĩte njĩte Naomi haha nĩgetha mbeca icio cinjeherere tondũ cioe tũci cia gũteithia so no nginya iteithie in whichever the case no nginya citeithie na no nginya irutithio wĩra sawa so Naomi niĩ ndĩrona wambe ũrute wĩra sawa wambe ũrute wĩra wona waruta wĩra rĩ tuona aggressiveness yaku kũrĩa wĩra-inĩ tuoko haha twĩre andũ Naomi nĩ arutĩte wĩra na nĩ ahotete kũhonokia ngiri ta 30 nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ciringi yaku tondũ wĩna ruo si ndio agoka atwĩre nĩ hotete kũhonokia ngiri ta 30 rĩu nyongererai nĩ ndeharĩirie gũthiĩ cukuru wanyita is that okay tondũ rĩ nona mbeca ici njikarĩte nacio ũguo rĩ ndĩ uncomfortable tondũ no nĩ ciaku no ciarĩ ciake cia cukuru secondary ũguo rĩ he handũ ingĩkinya njikare na mbia ici niĩ personally nyone ndireka wega na nĩ ũrabatara gũteithio so iko wĩ wĩra rĩ reke transfer kwĩ mũndũ ũngĩ ũrabatara mũrwaru we wathiĩ wĩra waruta watuĩka aggressive rĩ after mĩeri kĩndũ ta 6 ũguo rĩ kĩrĩa ũgũkorwo honoketie rĩ tondũ ndĩrenda kwamba gũgũtrain wambe ũmenye atĩrĩrĩ ciringi ena nĩ ruo na nĩkĩo ũrona atĩ to mbeca ici nĩ ciene no nginya tũke tũmere wanyita kĩrĩa ũgũkorwo honoketie within those 6 months oka ũnjire barothi ndiharutire kawĩra na karoka wega na after kũrĩha nyũmba ndio niĩ ndĩrahonokirie ciringi ngiri 25 kana ciringi ngiri 30 no mũnyongerere rĩu na nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ wĩra ũcio wa beauty see that will make sense tiguo ngũkũnengera ngiri ta 5 nĩgetha ũhote gũthiĩ kuona cia kũrĩha nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ nĩguo so kana ona tũgĩtuĩke just tũmũnengere ciringi icio cigũrũ ngiri 29 ithiĩ mũ boost na kũhota gũgĩthiĩ wĩra fare ya gũthiĩ wĩra na nĩ njũĩ of course nĩ mũgayanĩte kũrĩha kĩrĩa nĩ mũgayanĩte kũrĩha nyũmba na mũirĩtu ũcio kũu ũraikara we wambe ũrute wĩra nĩguo we waruta wĩra rĩ harĩ ũkona biũ rĩu maũndũ maku nĩ mokĩra wega rĩ na no tondũ ndĩenda wambe make kĩrĩa tondũ ndeto icio cia mamwanyu nĩ njũĩ nĩ irakũgia wambe decide we mwenyewe hena maũndũ ma mami witũ hena mũtũrĩre wa mami witũ na hena mũtũrĩre wakwa ndaiga stress nĩ mũno rĩ ona ndathiĩ college ĩno rĩ bado stress iria no ikũngora ti atĩ nĩ ikwaga kũngora no ũkĩamba kũruta wĩra ũgĩteithagia mami wanyu rĩ nĩ ũkũhota gũikara thĩ wĩcũranie na wĩcirie wega ũrĩa ũrenda nĩguo wona wecirie ũrĩa ũrenda rĩ niĩ githĩ ndio rĩu na namba yakwa tũgoko haha twĩre andũ sawa ĩtũ tũtingĩgĩtinda ho icio 29 rĩ igũgũteithia kũhota gũteithia mamu wanyu kidogo kũhota kũrĩhithia mũirĩtu ũrĩa mũraikara nake nyũmba na fare o ũkĩrutaga wĩra we wona waruta wĩra rĩ wakinya handũ wigue biũ nĩ nda make decision nĩ ngwenda gũthiĩ college rĩ ndio haha sawa no ũkangora is that okay na kũrĩa ũgũthiĩ kũu ũraikara karatina tondũ nĩ wakiumire gwa sponsor we ũthiĩ wĩmenyerere wanyita no tũtingĩenda ũkarigireti
nä kå make decision yakwa ya gå thiä cukuru tå tingäenda må thenya no må gakinya handå rigire ati nä tå no waregire gå thiä cukuru maica maritå hä te sawa so make the right decision na wä cå ranie kana biå nä å kå hota gwä ka å ndå å cio tå roiga nä getha å gä tua itua rä maica magoka wega tera andå å rä a waimire gwa sponsor tondå ndä ona makä å ria so nä twa conclude hau ngå ngiri citå ndinaeni tå tigwo na igana rä mwe tå transfer kwä må thuri å rä a ũrabatara gå thondekwo hania we å ngä gabatara mbeca ingä rä after gå thiä kå decide kana nä gå thiä college rä we shall be there to do that sawa sawa otherwise abo ruta rute wira nä getha wambe å gä na experience sawa so that's okay that's deal signed nä twarä kia hau andå aitå abi okay with that nä njå ti ithuothe tå korwo twä okay na nä ma tondå ona korwo nä kå rå mä rä ra ndä arå mä rä ra ingä rå mä rä ra maå ndå maya ngiri ĩmwe matå mä two haha rä of course no nginya tå gä na conclusion ya å ndå å mwe tera andå aya woimire gwa sponsor atä nä getha mamenye nä getha ndigagä tigwo ngä å rio ciå ria nyingä handahota kwä rwo nä ndä rakå rutire gwa sponsor ndaimire må thenya å rä a twathiaga kå gå ra indo oimire må thenya å rä a twathiaga kå gå ra indo na nä thutha wa kå ria rice ndå renda gå thiä cukuru so atä wä ka å gä ka atä ngä kinya taåni ngä ona ndikå hota gå thiä cukuru biå biå na ndikå nyitia kä ndå piå piå so ngä ona ona ndacoka må ciä rä nä kå ringä rä rio ngå ringä rä rio so ngä thiä karatina okay sawa sawa so thank you so much tũkũrĩkĩria hau na ndiĩ kiugo kĩngĩ ona kĩmwe niĩ nguongerera nĩ tũkoretwo tũkĩaria na sponsor so sponsor nĩ aramenya ndeto ici ciothe na nĩ nderire sponsor angĩkorwo ũguo nĩguo watua itua ithuĩ tũtirĩ na thĩna india gũtwara gwa sponsor ũgateithĩke so we had no alternative nĩ ndagũtwarĩte wĩikare kũu nĩgetha akorwo nĩ ũgũthiĩ cukuru wonage gwa gũikara nawe rĩrĩa wonire ndũgũthiĩ cukuru ũkĩona ona gwa sponsor ndũgũcoka tondũ wokaga gũikara kuo nĩgetha wathiĩ cukuru rĩ ũkonaga gwa kũinũka sawa sawa na kũngĩkĩgĩa na ihinda andũ nĩ mariga hũrĩre sponsor no ndikwenda kũmũhũrĩra akorwo nĩ egwĩtĩkĩra gũka haha kana tũthiĩ live ngwenda we mwenyewe tũthiĩ live nake nĩgetha akaheana part yake sawa sawa so ndikwenda kũmũhũrĩra tũmũndũ ahũragĩrwo ateharĩirie nĩ ngũmũrĩa akorwo nĩ ekwenda gũka live tondũ ti andũ othe mendete gũtinda makĩ-expose live no angĩkorwo nĩ ekwenda gũka live tũgũthiĩ nake live nĩgetha aheane part yake ĩyo yuma part ya Naomi na ũhoro ũcio no igana nĩguo so ũhoro ũcio no wathira andũ aitũ ũguo no ũguo ndikwenda gũikara na mbia ciene mbeca icio cikũgaywo ũguo ambe wetwo ndinaeni cithiĩ rũgamĩrĩre cukuru kidogo I mean kũrĩa araikara na kũu arathi wĩra nĩgetha one fare ya gũthiĩ na gũcoka na hihi gĩa kũrĩa na one cia kũrĩhithia ũcio maraikara nake nyũmba nĩ tũiguithanĩria Naomi are you okay with that ndĩrenda wĩre andũ aya kana no iganĩra wĩ sawa haya good na andũ mamenye mbeca icio ciethagwo cia cukuru na tondũ nĩ araregire gũthiĩ cukuru rĩ I had no alternative no nginya tũrokire haha tũngĩrokire haha tũmenye the way forward so thank you so much God bless you tũkũrĩkĩria hau na Ngai amũrathime mũno makĩria na mwĩke wega thank you so much and God bless you